Embu. Umuthi president ya kule county ya Embu. Of course ukiwa president ya Kodori. Lazima kuna maendeleo ambayo inasiduliwa. Ito president ya ndo kusidua munanda. Acha. When leadership of that level comes to your area, you expect some remarkable development. And is in the company of the deputy president. Nyoni ya kiruguria ni para yako. Ne ya para yako ya nikole kanyua bora. Dokulia the door na to itinerary wega. Wega ta wega. Ine. Nyumba maingirie kondo ko uwe. Kwetu akamatatina ya la maundu. Guko agwakagia thitima. Yes. Kwetu matatina ya la maundu maingi. Agwakagia thitima. Uciaingirire. Na matungwo na gikombe kia ndubia. Yes. Na tothi. Na mahinda. Na kaundu kau ne kambeta yako ne mugathe Uhuru. There was even a picture that used to trend. Aina meyo kuna nge atuitwa meme. Ala kwa ndiku kuna bash. Makigira kumena DP and the delegation. Mai kora mutumia gwetia lewe mwene ku. Niwe mwene musio. I think so. Yes. Na muruwe. Yes. And you know, I don't know whether it's a panic. No, tell William Ruto akigira ha. As coherent as we are, as composed and confident as we are, we will feel a slight intimidation. Ni akwamba utukalia kidogo gwa uja utakumutanyite ni ukwamba kwera mutambo ine umenya ni acia arenda kana wehere origaniro ni kuhoria mic. Yes. Hao ndio mudhoni mnasema mudhoni mbona anakula samosa ndio mtumie maigeria gwake president akimori habari mama hawa unajua unafahamu hii watu huyu unamjua huyo namjua huyo ni Karemba. Karemba ni mubuge wa Runyenjes. Oroterwo riu mufireja. Orio huyo nake mumenya. Amufara uga. Ndiramutheria. No hevireja. No, augia ndaramu. Ramumenya. How? No, that is what she said. Awire uyu nemuya ni hare ni ekita. She should know people. Wa Karemba ni ndimuonaga. Wa Karemba ni twakimuheire kura guku. Uyu. Ona uwezi guess ni nani? Ni Mashogu. Acha maitu ni okugecire gitabu fare wega ni hando muona ona ma TV ni kanaku ni arathi kuhana riri ni marathi kuri na tiuria tikengara waro iro acha maitu cio ni ndari mwire munene tabecirie wega umenye hundu ni kia kundiga kihungi ucio ni kugeria na tikegeranio auria na mui arigo ni villager ero atiriri Driver deputy president tatiga ne huyo ndimo na ngobia taruta ngobia agale TV gikuiragia wakieruha kira reflector ya nduthi waje rugo gwekira ya nduthi au ni waingicira to kwe ngirigaca mokago ire tiaraga niwe Baugane we gaturwa kiriku deputy president tabigwete na maritwa
Wewe hujaisikia Legacy? Wewe hata hiyo sauti hujajua. Sauti yo ndramenya. Ndio koragwo TV gũkũ. Nĩ ndĩkũgĩa nĩ ndĩragĩire thitima. Nĩgũkũrĩa tondũ nĩnjũkanga kũu rĩmwe. Ndĩndehagwo nĩ andũ arĩkũ? Ona juice Sunday ndĩrarĩ kuo. Ndĩrarĩ kuo Sunday. Wĩna kamande. Na Wanyambura. Ũthomaga nginya ngathĩti. Gũkũ ngathĩti no anga mũkawa-inĩ. Ũrenda kuga o mao matũramenya maitũ tũramenya. Niĩ nĩngũrigĩtwo nĩ. No ũcio nake no kũgeria tondũ warĩ. Rĩu we ũkoragwo wabici yaku ĩkoragwo ha? Mũndũ angĩibata rĩa gũkuona. Nĩ ũgũkĩndigĩra namba ya thimũ. Kewe yandĩke rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩandĩtwo. Ndengere katununu. Yaani wewe mama hujui deputy president yako? Mami hujui deputy president yako? Mimi kusema unajua siongeagi mimi nimeokoka. Nilikuwa simjui. Kama ni huyu ndio mnasemanga villager. Sasa ndio nimeanza kusikani. Sasa ndio namjua. Kama na wao. Unajua ndio mtu akikuja mahali jisemage. Sasa wewe kama sasa hiyo watu wote hukuja wananijua wewe. Angalia fuatilia mambo yako. Rubagira tumoro twa bururi nituko twina bata. Kurumira tumoro twake. Yo, nĩ aramenya president. Yes. Na akamwĩta na rĩtwa. Nĩ aramenya gavana wao. Yes. Na nĩ aramenya MP wao. Arigwo nĩ deputy president. Auya na huyu. Auya dhure onenge. Ate niwe. Aya. Uyu. Na atiriri. Niwe oyo. Niwe ocho. Niwe excellency Rigathi wa Gachagua. Na kejuga nĩ mũndũ atĩ mũnini. Kumbe ona ũkĩna mwĩrĩ gũkĩra president. Aikusho nĩ abatara rĩu. Ahora tukarabisha ndio ũguo. Nĩ aragĩire thitima rĩ. No rĩu gwĩciria rĩu akĩmũhũnĩrie maitho. And the villager did not look amused. No, he cannot be amused. Embu. Kone erige mara kweti no to understand. Embu. Oh, ndũramũmenya maitũ bio. Mararĩana na rinturi. Kana nĩwe gatonyo wa mbũgua. Mimi cannot be. Itogia niĩ ngwenda kwaria ma area ĩ ngoro yakwa. Mũndũ ũyũ ndike. Ndiramũtheria. Moi. Ona ithuĩ andũ aya tũnanagio macerebu rĩo na njuka tũkĩrĩ aruti a wĩra ta arĩa angĩ rĩ nĩ ũritũhagĩrwo kidogo. Andũ makoyo nĩ mũramenya ũyũ nũ tũtiũĩ. Wajĩtagwo Gathaia wa kwanyu. Ena atĩa mwanake ũyũ ũkoragwo gũkũ Mirere Muramwa. Muramwa kwĩ hĩndĩ mũndũ wekaga ũhiki akiuga rĩu nĩ arenda gũ surprise guest arĩa magoka kũu. Rĩu Muramwa ahithwo handũ andũ makirĩte oro ũguo arutwo andũ maugĩrĩrie gũtirĩ wanyuririe. Na mwaria akiuga
mwanake ũrĩa ndũnatwĩra nũ tuonire warũgama haha gwakirwo. That's a bad day in Oh, office. you are horrible. A bad day in office. Horrible. No, it's not a good day for a public. Marituhiria village muthenya. Marituhiria. Ogete kija gwaku nyumba coke uge tumuwe. Ona kaba witue. Kaba witue etandirikania. Na kaide ona ta mundu twanacemania ai. Ni ore huru cero tauni. Era 14